kuruta mundu ndini-ini yake na kuruta mumaraya mehia-ini ma umaraya ni raithi muno kuhonokia na kuhunjiria mumaraya etikie gukira kuhunjiria mundu wi ndini-ini. Mundu wi ndini-ini ri ni gukuhura agukuhura, akoragwo na hasira na akoragwo akiruta mikiha ya ngingo ni uri arakarite tondu dini yake ni agwetwo niguo tondu ringi kiongozi wake wa dini ni agwetwo. Mundu uyu uratia thabatu agacoka gathi gukusanyika Sunday arakusanyika Sunday kuria, iyo ni point ya mbere na arakusanyika nao tondu andu a Sunday ndwagire gukusanyika nao kuri ibada yaku korwo we ni urahingia maathani ma Ngai tondu ikusanyiko ire ni yaku na watho. Riu ibundithio riri ni imani ya SDA ungirega tu ni makweheria imani ni yao. No wanyita riu ni ri haria nginyete ri ashiriki aingi ya SDA ri mena imani na ni muno na ni marona mafundithio mara ndirafundithia ni mama piu koguo ahujia aya nene ni maretigira ni guthii kunduta ushirika-ini wa SDA hatharani. Riu ngianjia guthomo uria ndiraruta wira na ndire mwandike ni kanitha na gutire mundu ono umwe urahe ki mucara no ni ndirahunjia. Riu andu othe thi ngima gutire kanitha tatumirwo ibuku riu kanitha wa SDA kanitha wa SDA thi ngima gutire handu hatathomirwo history yakwa. Riu andu kaitha ici ni thiaga kusanyiko icio cia andu acio metikirie na makiuma thiini wa system iyo riu magianjia riu gucoka system ile yari ya tene. Riu tha ici tukire ingi niguo andu ingi metikirie na makiuma na no makererea kuma o toguo nie nani ndaumire no wanyita koguo nie ndaumire thiini wa system ya SDA iria iyo muthi uyu. Na riu kira kingituma umenye handu haria Ngai ari ni kiria Ngai augaga nikio gikagwo hau. Kiria Ngai afundithitio nikio githomagwo hau. No ngikora handu andu marathoma na kufundithio maundu ma mundu, we wagirire kuoya mirigo yaku uhame kumuhunjiria mundu murefi tu utari na dini, mundu ina mehia ma kawaida ndari na dini. Uyu mundu wa mehia tu matari na dini ni akuhonoka ni akuingira uthamaki-ini wa Ngai. No aya matingihota kuma mafundithio-ini maya ma mundu tondu mafundithio ma mundu ri ni mambo mathukitie hakiri. Ucio ni urathi wa makanitha kwenda ritwa tu ria Jesu nikio mutumia ni kanitha. Mutumia hari urathi mutumia ni kanitha na mundurume ni Jesu thiini wa urathi. Koguo makanitha marenda ritwa ria Jesu no irio cia Jesu matirada na nguo cia Jesu matirenda, marenda tuke o ritwa tu. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa. Ni ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai aturathimite nayo. Marito makwa njitagwo Simon K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno. Uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified. Ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo subscribe ite. Make sure no subscribe itana githie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira. Na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigua ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake, hari ungirima ngakwira hau no urime. Na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno, ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo taito yake kana ni agite kuona mugunda wake. Migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina taito nyambirire na migundere ndirakwira twinayo ya Emali ndiri ndirakurehera video ciayo no nigukorwo ngikurehera very soon. Ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Tok Road 500 for 1 acre
na wakenda kureha na kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukareha na mieri 6 no na installment ciguka 550 we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwi ka wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina mbura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ko irio cituraga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750 ugikenda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingi ukireha na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikenda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugito Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni marimaga muno ukorwo wina hoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 3 Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ingĩ nĩ ici cie ha Joska handũ twĩtaga Ndobo-inĩ Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhĩ na barabara ĩno ndĩmwĩrage nyitithanĩtie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay within 6 months icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamuciĩ gaku mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite so ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres migunda yo yothe in a gated community na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1 balance ukakireha na mieri 6 hurana beno ya thimu 0715 999909 kana hihi ungikienda ona ni kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313 we karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we muiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production video shooting film production animation graphic design uhoro wigi content creation digital journalism digital marketing maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na namba itu nguragire ungitukinyira nayo ni 0724 333313 muke guku tukuranie tugie na skills icio be creative we are living in a creative world twagikare hau ro uguo kana ndiramwirire we muciari tukoe mwana waku thaa ici ati wambie kumutwara thianga ke kothi ingi twekaga tene itakwenda gucigweta muno mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia thikũ ici no kugura ka laptop hau agakorwo agithukuma mbeca kana ga camera agakorwo agika maundu make na agakorwo akiana a lot of money so no tukinyana na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City that is our location so karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi thank you ndake munyita ogeni na muthenya wa umuthi kama kawaida venye umeona tuko hapa na mwalimu Francis Ndasha na nitugithiete oro wega muno mwalimu thank you andu ni marathie na mbere gukorwo aria maragitikira kurutika tugi uguo tondu no akimenya murutwo ona mundu agithie thukuru gwiciria he miaka kinya gakorwo it's your choice wenda guthie thukuru riu wetha icio ngiuga ni uguthie guthoma kothi fulani gutiri mundu ungi gucagurira tondu wi mundu munima niwe ugutua matua ma guthie thukuru no rihe uguo na mafundithio maya turafundithania ri ni choice ya mundu ni choice gutiri mundu turalazimisha mundu uri ukwenda guthikiriria atuthikiririe uri utagukienda ri aikare na nini ndrona hemu ndurajiriria atiriri no ni ndiratharirie comment yake tondu comment na nduri na any justification kana undu urenda go verify undu ucio ri ne korwo ni comment ringi itari na wigiririkire ndiendaga kurehe irumi thiini wa platform yakwa uguo ni gutharia tharagia riu mwiri tucio ni ara commentite comment nyingi muno na aranjira ni nguhurwo giboko ni Ngai ni undu wa kurehe yudo atia gahe didi fradi wali uhoro wayo muno na wali uhoro wa
he mundu turaragia horo wake muno muno. Okay. Riu ndamithoma ri ndinona undu wothe ara support da Bible. Ndakiuga riu ino ri ni ya gucogera ngui. Nema. Ni kuringana na ni ri ona ni njui ni ndongoragio ni roho wa Ngai. Na kuringana uria twakoretwo tukiaria ri. Ndiri ndiraigua tumite nja wa Biblia. Na hindi ria ngaigua ni twauma ri. Ni ngakwira. Muhire hau ndaca ni twauma nja wa Biblia. Ni tukuhingica andu ariku. Tukuhingica andu ama tuthikiriria. Tondu so long as uroka hau ri tigi urahe uhoro. Aca. Ni andu aya. Na tondu na ni platform yaku ri. Gwitikira platform yaku maundu ta macio matuike ni marario ri. No nginya ukorwo wi makini. Niguo. Ungiona ni undu woka kurehe ngui ri. Niguo. Ndu ni kweherera. Fiu. No ko ni undu ungihota kuguna andu. Nikio ra support na kugareke twenderee. Very true. Niguo guo na taru he andu ndanarehe guku. Na mundu akanjira ndirenda twarie topic ina. Na no muhunjia kana murutani. Ngamuria ru topic iyo ri. Ona ne video nyingi muno ndaneka gukungaga gwikira. Tondu obviously no ndirakirora mwiroreri. Na ndingienda mwiroreri akauga ni ndorire kugerera mitambo iriku. Asaimo. Mitambo ino uguo undu wothe turekora support ni Biblia. Ona Ngai angejuria kiuria ri na ithe tonge mwire kiugo giki kimandiko indi. Nema. Uguo nari ndino undu wa gwitetera. Nema. Itiguo. So we karibu sana muthenya wa muthi ngegetha tugithie na mbere. Thank you. Ni kindu kia mbere nui ndi guguthikiriria Saimo na ndakwirire he kaundu ga kipekee winako. Niguo. We ringi no ukorwo twarika haha ta andu ahunjia. Niguo. No he kaundu ga kipekee ndirathoma hariwe. Niguo. Ati we no uhote kurugamirira ma. Tondu ti ati tondu ni turariria horo wa ndini ati we nduri na ndini. Niguo. Na ndigwiciria wewe wa SDA. Ni njiarirwo Gikurino-ini. Na bado uri ona kiremba giaku. Niguo. Na ona uri ona kiremba giaku ni urathikiriria. Very true. Ugathikiriria no kona ati undu ucio werwo ni ura make sense. Niguo. Ta unaona kaundu karia urandumeire gakuona ni uria uchumi ukugwa na rate nene no na ndwathikiririe ugithi gukoma. Ndiakomire. Wathire na ukianjiriria gwika utafiti wako. Ngika utafiti wakwa. Na ngicemania nako. No ngicemania nako. Na ni ti ndekirite hau. Niguo. No maundu maria twaririe nawe haha. Twakorirwo twamaria. Ni ndathie uguo ngika. By the way ndaroraga muno nginya ngarora internet-ini maundu-ini. Ngicemania na post gaka. Karauga breaking news. Iran just dropped the ultimate economic threat. State TV and the senior IRGC general are claiming oil is about to explode past $200 a barrel. Uguo bei ya maguta ni gukorwo ikiongerereka na njira nene muno. Na marauga ni makuhinga Strait of Hormuz na already gwiciria ni hahinge. No horo cio twakoretwo twaria. Ona taarifa ya ira themwe niraririe maundu mariku macio irauga haro iyo irenderea ya Irani ni kuguithia uchumi. Niguo. No riu bado maundu makiri mbere itu tutiuthio tukimonaga. Niguo. Riu Saimo ri hatiri kindu kiuruta mundu wa dini. Niguo. Mundu wa dini ni mundu hatari hasana. Na tatika guthomereria ndiko rimwe ri hadi kandi ndari thoma. Ni Mathayo tathomera na ikunjiguira ugathe tondu Mathayo cigana. Mathayo 21. Mathayo 21 muhari wa 31 na 32. Mathayo 21 muhari wa 31 na wa 32. Ni kire Mathayo 21 muhari wa 31 roga atiriri. Acio eri ni uri kwao wekire uria ithe endaga. Na makiuga ni ucio wa mbere nake Jesu akimera ngumira atiri na ma ati etia bia cia igoti na amaraya ni matonyaga uthamaki-ini wa Ngai mbere yanyu
nĩ ũndũ Johana nĩ okire kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũthingu na mũtigana kũmwĩtĩkia, no etia mbia cia igoti na amaraya rĩ, acio nĩ mamwĩtĩkirie, na inyuĩ muona ũguo rĩ, mũtigana gũcoka kũhera mũmwĩtĩkie. Rĩu handũ haha ndika no elewa kile kĩrenderea hau tondũ Jesu rĩ ararĩrĩria andũ a ndini. Andũ a ndini hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ kũrĩ andũ marĩ a ndini, nĩguo andũ a masinagogi, etĩkia a masinagogi. Nĩguo Johana mahunjio make arĩa maiguire na magĩtĩkia marĩ atoca ushuru na maraya. Jesu akauga maraya me hakuhĩ mũno kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩguo gũkĩra andũ a ndini. Thaa icio kiugo kĩhota kĩu andũ aingĩ nĩ makwĩrewa haraka, matingĩerewa, mambaga kũrumana, mambaga kũrumana kana kuona ta wĩ mũguruki tondũ ũtaramenya ũrĩa ũrauga. Nĩguo no gĩtũmi kĩa tarĩu ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mareka rĩhia rĩu rĩa ũmaraya nĩ marekĩra handũ hadharani, mendagia ta ũrĩa kũrendio mboga na matunda barabara. Nĩ marĩ kũndũ kwao na makoo mehithĩte, mekagĩra kũndũ sirini. Nĩkĩ kĩratũma mekĩre na kũu mehithĩte? Magĩka gĩko kĩu nĩ tondũ nĩ maramenya nĩ gĩko kĩũru, nĩguo nĩ thambi. Rĩu gũtirĩ kĩndũ Ngai endete ta mũndũ ũretĩkĩra nĩ thambi areka. Nona mũndũ mũrebi ũrauga atĩ Mungu nisaidie, ucio mũndũ kuma njohi-inĩ ĩyo yake kweherio njohi-inĩ ĩyo, kũhota gũtiga rĩhia rĩu nĩ raithi mũno gũkĩra kũruta mũithĩramu mũthigiti. Kũruta mũndũ ndini-inĩ yake na kũruta mũmaraya mehia-inĩ ma ũmaraya nĩ raithi mũno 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 kũhonokia na kũhunjĩria mũmaraya etĩkie gũkĩra kũhunjĩria mũndũ wĩ ndini-inĩ. Nĩguo mũndũ wĩ ndini-inĩ rĩ, nĩ gũkũhũra agũkũhũra, akoragwo na hasira na akoragwo akĩruta mĩkiha ya ngingo, nĩ ũrĩa arakarĩte tondũ dini yake nĩ yagwetwo. Nĩguo tondũ rĩngĩ kiongozi wake wa dini nĩ yagwetwo. Ũngĩkorwo wĩ mwena wa gĩthemba kĩu, matu-inĩ gũkanyanga nĩ maheni. We ndũrĩ mwena wa Ngai kana wa Jesu kana wa Biblia. Ũtaragĩtetera Jesu kana ũtetere Biblia, ũretetera dini na viongozi ya dini. Na rĩu andũ aya nĩo shaitani arahũthĩra. Gũkera mũndũ no amenya kanitha wanyu nĩ kwendagio maĩ na nĩ kwendagio ihoto, ihato nĩ ũguo nĩ ũru. Maĩ macio na nĩguo mandeithĩtie. Ona ta rĩu kalenda ya pastor wakwa gwakwa njurĩtie nyũmba na nĩ njĩra maũndũ marĩa mothe ndĩreka. Rĩu mũndũ ũcio ekĩrĩte imani-inĩ yake he pastor, very true, kana ekĩrĩte imani yake he kiongozi wa dini, ndarĩ na imani na Ngai na ndarĩ na imani na maandĩko ma Ngai. Na niĩ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Saimo, story yakwa niĩ nĩ ingĩatuĩkĩte mũithĩramu. Na nĩga story karaihu tondũ niĩ ndĩ mũnini ngĩrereirwo makanitha-inĩ ma kĩroho, nĩguo ima ma kĩroho maya Afuru gospel outreach gwitũ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ kuma mami na arĩa tũciaranĩirwo nao aingĩ me thĩinĩ wa makanitha macio ma kĩroho, na nĩkuo ngĩrereirwo na nĩkuo thomeire kũu. Nĩguo no niĩ kĩũria kĩmwe ndeyũragia ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩma tondũ ndagĩthomaga Biblia, no ndagĩthomaga tarĩ story. No ngakorwo ndĩna kĩũria ngauria atĩrĩrĩ, kabisa biũ akorwo nĩ Ngai ũyũ ũmwe tũrahoya rĩ, nĩkĩ kĩratũma tũrege kũiguana gũkũ gwitũ o mũndũ arathi kanitha Sunday yake? Gũkũ tuoga tũraikara ithuothe, no gwakinya Sunday ũcio agathi yake o icio cia kĩroho. No gakora atĩrĩ ha tũrathi tondũ harĩ handũ hetagwo Kagicari, ũgakora kanitha ĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ rĩ ĩ haha, na ĩrĩa ĩngĩ mwenzangu arathiĩ rĩ nĩ ta mita 200. Neo ti njihũru, neno itũ ti njihũru. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩ arĩa matigiũke tũihũrie ĩno. Tondũ mũrakĩhoya Ngai ũmwe. Tondũ tũrakĩhoya Ngai ũmwe, no Biblia tũrakĩhũthĩra matigiũke tũkĩihũrie ĩno.
na ti ate ni branch yeno area ni tofauti ni hari undu ungikorwo atiriri kanitha tuthomaga wina branch Githurai riu no ti branch aca ti branch area ni ingi na muhunjia wayo na maundu mayo ino ingi ni ingi na maundu mayo na muhunjia wayo ngiona baiko shida niguo riu ni ngiuga atiriri riu arenda ikinya gwimenya ni icio horo wa ici kanitha ndiguthii niguo tondu ni ndarigwo ni ngai uriku ucio watukayania kithemba kiu riu ni ndanjiririe kurera ngui riu ndarera ngui ndari murithia wa ngui muno na ngui ciakwa ni ndaciturainaga biu kuhita riu ni ndatukire muhiti wa thwariga mbuku nicio ndaturaga hitaga riu ni gwakinya sadi kiroko thaa 11 ni ndathi kuhita thwariga ciakwa ngahita thwariga ciakwa ngahita thwariga ciakwa ngina utuku riu tugagitungana na aria maumire kanitha na ndauma kuhe riu ni ngukandihitite ndina nyama riu ndaikinyire handu ngikiamura kuma gicagi thie ngagithukume ngiona 10,000 ngimenya 10,000 ciakwa 10 nguthie Nairobi ndioi wega no ndakigwa ni kuri Gikomba ndauma Gikomba hambe ngari cia guthie Gitare tondu ndonete mundu ndege iratu akite kanyumba ka mbao na ndege iratu Gitare ngimenya kuu ni kuo nguthie riu ni ndathi ku Gitare ngeje kwendia turatu ri kwa ndathi ya kugura ri ni ndatunganaga na ithiramu no ni ndiakimeraga uhoro wa ithiramu riao no hakiri ni ciakwa ri ni cianjikiraga kwenda kumenya uithiramu uyu ri uburithagia ki niguo riu tukiendelea nao na biashara ri ngona ni gwakinya mathaa ma mahoya ni mahinga ni mathi kuhoya na twina mbia tumetairio haja na ni matiga mbia icio ni baba guthii niguo ngiona andu aya ri ni hokeku andu aya ni tario ni anga ni ngai wao anga niwe riu ni ndona ngai wao ni tari we ri ngiciria gutuika muithiramu thiini wa hakiri no ndierire mundu niguo riu bahati njega ri haria ndendagirira atwenda gukamukunji Gitare ri hagiuka andu marahunjia no ni marathoma Korani marathoma Biblia na makaja kuonania makosa mahitia maithiramu ithiramu ni oruo ni marahunjio mena mahitia maya riu ni ndaje kurora ngiona hi andu aya ni muthemba uriku aya nao riu ithiramu ni marehire mwarimu wao kuma Mombatha ngina Gitare maikirite njukua riu ukejiriria mujadara tondu ndagirikiriria ni maikinyira handu makikira mujadara atiriri ati majini ri ni magathi matuini muthiramu uyu urutirwo Mombatha akiuga atiriri kuri majini mega na kuri majini moru macaitani mega riu ndaiguire ai macaitani mega ngimenya hu tutingĩiguana tutingĩiguanĩra hau atĩrĩ kũrĩ macaitani mega nĩguo ni njũĩ macaitani nĩ macaitani rĩu nĩ ngĩamba ngeheria hakiri ĩrĩa ya ũithĩramu nĩguo rĩu ngĩamba kũmenya rĩu ngũthikĩrĩria andũ arĩkũ aya marahunjĩria ithĩramu aya rĩu ngĩenda kũmenya andũ aya nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ no nĩ tondũ ndiakĩmoĩ rĩ no harĩ mũthuri twendagia nake iratũ ngĩamba kũmũria ũhoro wa andũ aya marahunjia akijira andu aya mahunjagia hindi ingi mena nyamu macikirite kiraini macorete nyamu akijira aya nagu mahunjagia na nyamu ta icio nyamu ta cia macaitani nita andu a mihianano riu ngikimenya riu nie ri ndiguthi kurio na ndigugituika muithiramu nireke nyendere o uria ndirari anga niguo guikara ngai wakwa nowe gukimuhoya uguo ngiri riu ndagikarie na andu acio magicoka ringi mweri wa 10 kwari mweri wa keri magicoka mweri wa 10 riu andu ani ndacokire kumenya ni a SDA no ngiuma gwitu muciini ndio SDA na ndio kana kuri kanitha wa Thabatu ni ndoe makanitha thiagwo Jumapili na ingionire mundu akirima Jumapili ni undu munene muno gwitu ru gicagi niguo no ru gwakire na mundu muthuri fulani waumite Kakamega andu ake mari Kakamega ni athia Kakamega agacoka riu ni acokire gutuika twamwitaga Muyahudi riu ni athia mugunda Sadi riu twatukurio ri tukauga atiriri we turathi ndi na hau uguo ha Muyahudi riu Muyahudi ni tondu ni aruta ira Saturday
Leo ndiaki uhoro wa SDA no ndaki ni uhoro wa Muyahudi no uyu Muyahudi ri onake ari opeke yake ndari kundu athiaga ati ndagoku ngwicirie uhoro wa Uyahudi wake athi Kakamega leo ndagithira kinya gitare ngimenya ati ni kuri kanitha wa SDA niguo leo ningeba kumenya SDA no reke ndimifuatirire menye niki marafundi leo ria macokire mana manyamu macio nderago leo manyamu ma nderago ngenda kumenya ni manyamu muthemba gani ngikora kumbe ni ujumbe ni Biblia irathomwo ikauga ati Daniel onire nyamu inya igacoka iga uguo Biblia yandikite magacicora leo ngimenya muthuri uri ari niwe uraria maheni kuri hari andu ariku aya tondu andu aya mathoma Biblia na makaerethera Biblia koguo nie ngiamura gutuika muumini wa kiu marahunjia koguo nie ngigithie ngigibatithio niguo kanitha wa SDA ngibatithio kanitha wa SDA ndabatithirio kanitha wa Gitare wa SDA ngikianjia gugifuatirira gugifuata na gugifundithio na gugithoma na kuendelea leo nie ndendelea ri ni ndakinyire ru handu ngejegire kuhunjia mwenyewe itondu ni kiundu kiari thiini wakwa ngeje kuhunjia na ndaje kuhunjia ri ni ndathiaga na ikuru ngakora handu andu marahunjirio ni Ithiramu na ngona andu aingi muno makingira Ithiramu no ngariwo tondu maithiramu ni ndaiguire mauga macaitani ati ni kuri macaitani Ithiramu ri gutiri undu kungituika dini ino ni ya Ngai niguo koguo na andu aya maraingira ri andu aya maraingira Ithiramu ri andu ani kura marora riu nie ndagitire bidii kufuatana na andu aya marafundithia Ithiramu ora Ithiramu riri uru niguo na ngikigura Korani ngikigura mabuku ma Ithiramu na ngikenja kumathoma na ngikenja kumira barabara-ini kuhunjia riu ni ndakihunjia kahinda kanene na ndararikia kuhunjia kahinda kau kanene ri Ngai niakiri hamwe nani muno niguo tondu ni ndacokire kufuatirirwo ni andu aingi muno ndarikia kufuatirirwo ni andu aingi ri ni gwakinyire SDA kuma ofisi iria yao nene ri itagwo General Conference ri ni matumire mundu oke ngina gwakwa nyumba riu oka gwakwa nyumba akenda kumenya ndiraruta wira atia tondu ritwa riakwa ni riageire ni riatuika ni rinene muno ni riambatira muno riu giki magikioya ka history gakwa ota gaka ndaruta magikandika kari ibuku makandika kari ibuku ri gagicamba guthi ngima riu ngenjia guthomo uria ndiraruta wira na ndire mwandike ni kanitha na gutire mundu ona umwe urahe ki mucara no ni ndirahunjia riu andu othe thi ngima gutire kanitha tatumirwo ibuku riu kanitha wa SDA kanitha wa SDA thi ngima gutire handu hatathomirwo history yakwa niguo riu ende wanje kuthomwo history yakwa no rutite wira wa Ngai ri ni ndathire hindi yo tondu no ndiragipambanwo na ni mutandao-ini ni andu mihirika mingi tondu riu ndaturaga thimu-ini Facebook riu Facebook ri twagipambanaga na Ithiramu pio riu Ithiramu ri kundu kuraihu no twapambana na njira ya kwandika akandika o gacokio agacokio riu twari na gikikosi andu angi ni a Tanzania angi ni a Congo na ni ndi Kenya no ithu twi mwena umwe wa gupambana na Ithiramu no gutire mundu uri wathi kuri uri ongi riu ri twaikinyire handu mutumia umwe wetagwo Neema ni ndire ndamuona uguo na ndire ndathigina kuri ari niwe wacokire akinjira na ni uwe uri ohufundithagia uhoro wa Jesu ni Ngai ni mahitia ngimwena ni mahitia atia akinjira we ofundithagia Jesu ni Ngai wina hakiri cia Trinity na oguo fundithagia ri ne mahe riu ngenje kumuonia we niwe wina mahitia riu tukiambania na nie nake tukiambania ngaruta ria ndiko riri akaruta riri ngaruta ria ndiko riri akaruta riri mutumia ucio ni akinyire handu akihota na ngiona fiu nema uyu mutumia sawa nine ni ndi mahitia ndi mahitia-ini
na riu tondu mahitia made na mori ndimarutite kwa SDA ito ni kuo ngibundithĩirio koguo okorwo ni mahitia ndina mabundithĩtio kuma SDA riu ni ndauga ni mahitia ni ngurehe thina kuria kwa SDA riu ni ndanjĩrĩirie kwandĩka thĩinĩ wa Facebook yakwa ngakiandĩka kũringana na ũrĩa bundithirio nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩa na riu no wathibitisha na Bible nĩ ndathibitisha kabisa nĩma riu ndagĩcokire ongĩkaga mautafiti makwa riu ngĩkora andũ angĩ riu magombete kabisa mabundithio macio na nĩ mandĩkĩte wega biũ na nĩ a SDA bado arĩa mareganĩte na bundithio riu rĩa SDA makauma gĩthoma ngĩona nĩma SDA ibundithio rĩrĩ ti rĩa Ngai rĩu ibundithio rĩna ti rĩa Ngai rĩ thĩinĩ wa ibuku he ibuku rĩtagwo fundamental belief cikoragwo ci 28 SDA yothe thĩ ng'ima makoragwo mena fundamental belief 28 rĩu fundamental belief number 2 rĩ ĩrauga there is one God, Father, Son, and the Holy Spirit. A unity of three co-eternal persons. Yani Ngai rĩ nĩ nafsi ithatũ ciĩna ũrũmwe. Nona? Rĩu ibundithio rĩrĩ nĩ imani ya SDA. Ũngĩrega tu nĩ makweheria imani-inĩ yao. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ rĩ haria nginyĩte rĩ ashiriki aingĩ a SDA rĩ mena imani nani mũno na nĩ marona mabundithio marĩa ndĩrabundithia nĩ mama biũ koguo ahunjia aya nene nĩ maretigĩra niĩ gũthiĩ kũnduta ũcirika-inĩ wa SDA hadharani tondũ mageria kũhutia nĩ gũkũgĩa na maũndũ manene mũno ma andũ aya ashiriki ya kawaida tondũ kũnduta ũcirika gũtirĩ mũcirika wa kawaida gwĩtĩkĩra makuga gũtirĩ niguo nona kaba tumuthikiririe riu ni ri ni ndakiaririe na nene ya SDA aingĩ arĩa twakimenyanĩte aingĩ rĩu twathoma nao makĩnjĩrana nĩ maĩ ibundithio rĩrĩ ti rĩa maĩ ibundithio rĩrĩ nĩ kũingĩrio rĩingĩririo kwa SDA na rĩingĩririo nĩ mũndũ fulani no rĩu ibundithio rĩrĩ nĩ imani ya SDA we ũngĩrĩrega ibundithio rĩrĩ umenye no ũkũrutwo SDA wende kana ndwende rĩu nĩ ũcagũre maũndũ maigana merĩ ume SDA ũthiĩ ũgabundithie kana ũikare SDA na ũkire ngemenya hakuna siku atĩ niĩ bundithie maheni ngimenyaga nĩ maheni gũtirĩ hĩndĩ rĩu niĩ ngĩanjia kuga mara moja ngĩanjia kuga ibundithio rĩrĩ nĩ rĩa maheni na korwo SDA mwĩho thĩinĩ wa ibundithio rĩrĩ mumenye inyuĩ mũrĩ agathoreki tondũ ibundithio rĩrĩ nĩ rĩa agathoreki na rĩambĩrĩirio thĩinĩ wa mũkutano wa Nekia na ngĩkĩambia kũruta maucaidi mũkutano wa Nekia waikarĩirwo hĩndĩ na ibundithio rĩrĩ kĩhĩtũ rĩtagwo Trinity nĩ ibundithio rĩu rĩa Trinity nĩrĩo rĩandutire SDA no rĩtinanduta SDA ĩrĩa ya tene rĩanduta SDA ĩno present ĩno twĩnayo thaa ici SDA twĩnayo thaa ici rĩ mena ibundithio rĩu rĩotatũ no arĩa marĩ a tene rĩ matiĩtĩkĩtie ũguo koguo rĩu niĩ rĩ ndiakiumire thĩinĩ wa imani ĩrĩa tondũ imani ĩrĩa ya tene rĩ ndĩmĩthibitishĩte thĩinĩ wa maandĩko na ngona ĩ sawa korwo nĩ thabatũ ĩ sawa korwo nĩ Ngai ũrĩa mahoyaga tene wĩ sawa no rĩu aya moka mwaka wa 1981 nĩguo moka kũingĩria ibundithio rĩrĩ rĩa Trinity koguo mwaka wa 1980 mwaka wa 1979 kwendelea na kũu Ngai ũcio ndarĩ kuo oka kũingĩrio mwaka wa 1981 rĩu nona rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ dhehebu ĩno rĩ ona nyendetwo rĩ ona manjigĩte ũrĩa makĩnjigĩte rĩ niĩ nĩ ngwehera rĩu niĩ ngĩkĩkusanya mĩcigo yangu ngĩehera no rĩu ndehera rĩ Kenya ĩno ũrona ndiarĩ na mũndũ ona ũmwe ingiuga atĩ ũyũ rĩ nĩ tũrahotana nake nĩ tũrĩ imani ĩmwe nake nĩguo rĩu niĩ ndanjirie kũhunjia ngĩraga andũ
ibundithio riri kai ni ria maheni Niguo. andu ingi makijukirira no aya othe manjukiriire ri gutirio no mwe thaici witikitie ibundithio riu. Okay. Riu marika kunjukirira mathire guthoma mathi guthoma magikora kweli ndirauga ni ma Niguo. riu gikimera ukira mugwikai ni kwehera thiini wa system ino. Niguo. Mwehera thiini wa system ino ri mwekusanye ibada cie huru, ibada mukuhota kuabudu Ngai muri huru, tondu ino ibada hakuna siku mutaabudu Mungu kwa uhuru. Tondu no mwandikirwo muku no nginya mwitikie 2 3 4 mwarega gwitikio no amane mwarutwo. Riu nie andu makenja gwitikira riu andu kai thaici nie thiaga kusanyiko icio cia andu acio metikirie na makiuma thiini wa system iyo riu magianjia riu kucoka system ile yari ya tene riu thaici tukire ingi Niguo. Andu ingi metikirie na makiuma na no makererea kuma o toguo nie nani ndaumire no wanyita koguo nie ndaumire thiini wa system ya SDA iria yo muthi uyu. Okay. Riu ngicoka thiini wa mabundithio ma SDA maria mari matene tondu mau matene gutire handu mari na mahitia na ndindo na mahitia mao. Niguo. Maria maundu maria mari metikitie tene no riu maundu maria metikitio muthi uyu uri ni maundu maingi muno ingiruta mahitia. Undu wa mbere thaici SDA ni mari na hunjia atumia. Okay. Na kanitha wa mitume thiini wa Biblia ino tuthomaga gutire mutumia wari bishop kanari muhunjia kanari mutungatiri. Riu ungimera thaici matikae kwikira atumia gutuika mapastari matingitikira. Riu ni yitia ria mbere ri ati thaici mena achungaji atumia Biblia ngima ndiri na mchungaji mutumia ntwaira wana riu ni ibundithio ria maheni na ithe matikire nario. Haya kumania na hau ri ngiona ibundithio ringi ritagwo ibundithio ria mafedera maya ma na gwaride na gwaride no ya jeshi na bendera ino ma urahura ma abautani na andu ciekuo thiini. Riu nie ngikiuga atiriri nie ndingihota gukusanyika handu hena Ngai wa maheni na hena doctrine cia maheni. Niguo. Riu nikio gitumi yakwa ni kuma SDA na ngino muthi uni gutire kanitha wa SDA nyingiraga nie thiaga thiini wa kusanyiko cia andu aria marathondeka kiria SDA irathukia metagwo SDA reformer kana wana wa SDA wana matengenezo. Riu acio marathondeka kiria SDA irathukia o magathondeka kiria marathukia o magathondeka koguo nani ndi umwe wao. Na ni ndikiri na kanitha ati handu mundu akiuga ati nie ndi na kanitha na hau ati kanitha wa Ndaca wina hau nie ndi na kanitha nie ndi mushirika wa kanitha. Riu ndi gutire handu ati njigite andu ati ndimerage ati zaka ndeherai sadaka ndeherai aca ni ati kwina kindu gitagwo gospel order tondu gospel order ri kanitha no ikorwo na muhunjia umwe ire Ngai ndakiri na hunjia ingi. Riu hunjia icio ingi ri ine matikagirie kuria thiini wa zaka ewe rakirutwo hau yagire uko ya mundu umwe yagire ukorwo ikigaywo ni ikihuthirwo ni ahunjia othe aria marahu. Koguo riu nie ndi na kanitha ati ndira uratuika ati kanitha ni wa Ndaca aca riu nie ndi mushirika wa kanitha wa wana matengenezo no wanyita. Koguo ni ndaumire kanitha wa SDA ya mufumo na riu ngiyuga na kanitha wa wana matengenezo wa SDA. Okay. Gushirio ni aeleweka wega fiyo ni aeleweka vizuri. Riu horo ucio wa gutuika mundu ni uma handu na ni ingira handu hangi ni undu witikiritio ni maandiko thiini wa Ezekiel 12 ri ndu andu ingi riu kire makoragwo nakio na hinya nakio ni kuma handu kwira mundu no nginya ume hau riu hau no thina no kuga ati tuhunjie na wire andu witikia na uikare hau riu hau mutikurania no ngimwira no nginya ume hau tondu hau uri ni nyumba imuhiteirie Ngai
na no nginya ume ta thoma thiini wa Ezekiel 12 Ezekiel 12 muhari wa mbere nini Ezekiel 12 muhari wa mbere rugatiriri ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova igicoka ikinginyira ngĩrwo atĩrĩ mũrũ wa mũndũ ndio ũtũranagia na andũ a kĩruka kĩremu arĩa mena maitho ma kuona no mationaga na mena matũ ma kũigua no matiguaga nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu tondũ ũcio rĩ we mũrũ wa mũndũ thagathaga indo ciaku cia thama tahe muniko utahe muniko umie indo ciaku nja muthenya barigici magikuinagira na maitho mao magikuyonagira na maitho mao nawe ugithame ume gwaku uthie kundu kungi o magikuyonagira no gukorwo hihi ni mageciria ona haria mari akiruka kiremu riu andu akiruka kiremu ri ni handu hena kusanyiko niguo irafundithia maheni nikio kiretwo kiruka kiremu gikundi niguo ya kiruka kiremu koguo kira kigituma mundu aume thiini wa gikundi ri ni gikundi kirafundithia maheni wanyita riu kira kigituma ithue tume thiini wa madhehebu niguo ni tondu wa mafundithio ma maheni ti tondu wa mundu riu nona riu we ungituka wewe muhunjia wewe muhunjia kira kingituma tumenye we tutibataire gufuata ri ni kiria urafundithia tondu kiria urafundithia ri icio ni irio urahe andu niguo koguo ungimafundithia maheni ri uramafundithia uramahe thumu koguo andu aya uramahe thumu magukorwo me muoyo kana ni aku we no uria thumu ukorwo we muoyo ukiria thumu ugutuika mundu muku koguo kuri andu aku tha ici kiro niguo spiritually ni aku tondu marafundithio maheni riu nigetha utuike ni ukuriuka utuike mundu we muoyo ri no nginya ume hau uraheo thumu uthie hari ukuheo irio wanyita riu ri taroma ibuku ria Isaya 4 ndio kana uri wamenya niki gitumaga Isaya uge ugu Isaya 4 ndio kwambĩrĩria cigana Isaya 4 kwambĩrĩria muhari wa mbere muthenya ucio ri andu anja mugwanja makanyita mundu murume umwe mamwire atiri turiaga o irio citu ithuene na twihumbaga o nguo citu ithuene wereke o twitanagio nawe utwehererie rumena ruria tumenetwo haya riu ri ndikana na waera wa kire kerio hau ucio ni urathi andu akaya mugwanja ri marenda muthuri uyu marenda muthuri umwe no kiria marenda ri ni ritwa omenda indo ciothe irio ni ciao na nguo ni ciao ndetiguo marenda ki ritwa tu ritwa taito riu uguo niguo kuri tha ici thiini wa makanitha mothe ri maria uiri maingi mao 99% ni aria mendaga ritwa ria Jesu ritwa ria Jesu niwe muthuri atirari uhoro wa muthuri aza riu na niguo ngiuga atiri he hindi gukahikia tumia ucio ni urathi kwanza ndiraguga uthii ukahikie moke tiguo ndirakiuga riu wetereire ati kuri hindi atumia mugwanja magoka manjiraga sai mureke twitanagio nawe marenda tu ritwa riaku tu hakuna siku aya ucio ni urathi ucio ni urathi wa makanitha kwenda ritwa tu ria Jesu nikio mutumia ni kanitha
mutumia hari urathi mutumia ni kanitha na mundurume ni Jesu okay thiini wa urathi koguo makanitha marenda ritwa ria Jesu no irio cia Jesu matiranda na nguo cia Jesu matirenda marenda tuke oritwa tu koguo umuthi uyu nikio Jesu arauga atiriri thoma ibuku ria Mathayo 15 muhari wa 8 15 muhari wa 8 rirauga atiriri andu aya mandeaga na miromo no ngoro ciao iri kuraya nani nderea no kai maturagia ndu mahoyaga tuhui morutani maria matuire marutanaga makiri o maathani ma andu riu ri korwo andu no mathome maandiko reke ngwire ri mundu no akorwe makini muno na muoyo wake niguo tondu ndungihota kunjira ati we Saimo urathi ukaiga mbia ciaku bengi ukarega kuiga nyumba gwaku ni gwitigira muici no muoyo waku ndurenda kumenya kuri urautwara na muoyo waku niguo wina maana gukira mbia koguo hauria ndikurera uga atiriri andu aria maraturia andu makithathaia ri marathathaia yani ibada yao ri ni bure tondu mafundithio mao ri ni mandu ati we uramenyerera mbeca ciaku ona indo ciaku no muoyo waku ri nduraumenyerera no utware handu hothe na riu kira kingituma umenye handu haria Ngai ari ni kiria Ngai augaga nikio gikagwo hau kiria Ngai afundithitie nikio githomagwo hau no ngikora handu andu marathoma na kufundithio maundu ma mundu we wagirire kuoya mirigo yaku uhame niguo koguo nie ndenda menyire thiini wa SDA kwina mafundithio ma andu Ngai ndafundithitie nikio giatumire hame okay na ti andu aingi mangihota kuhama tari umuthi uyu ri ungithie wo ibuku ria Korani ri ni Muhammad wandikite na aria mandikire nao na mafundithio maingi ri riria guthoma ibuku ria Korani ri kiuga ati Ngai ndari muthuri na ndari mutumia ndari mwana no we Biblia ifundithitie kauga Ngai ni atumire mwana wake koguo mafundithio ma Muhammad ni make koguo thaa ici ri andu bilioni 2 ri ungimera maume Waithiramu thaa ici ri no metikire matingitikira kumuhunjiria mundu murefi tu utari na dini mundu ina mehia ma kawaida ndari na dini na kumuhunjiria mundu wi muthigiti-ini uyu mundu wa mehia tu matari na dini ni akuhonoka ni akuingira uthamaki-ini wa Ngai no aya matingihota kuma mafundithio-ini maya ma mundu tondu mafundithio ma mundu ri ni mambo mathukitie hakiri riu no ngiona mundu tari ungithii uguo wariririe uhoro wa mundu ta Ezekieli Ezekieli thaa ici ena andu aingi muno kwanjia kwira andu ati Ezekieli hari handu arafundithia maheni reke ngwire mutingeiguana ona atia mutingeiguana iyo ni ndungata ya Ngai ndahirwo tumaguta gwake nginyua ngihona ati na ndukana hutie ndungata ya Ngai we ungikwariria horo wa ndungata ya Ngai no ndungata ya Ngai ndimenyekanaga tondu wa ciama na moriru ndungata ya Ngai ndimenyekanaga tondu wa thuti teno njikirite ndungata ya Ngai imenyekanaga na gufundithia kiria Ngai afundithagia niguo tondu ndungikorwo ndungata ya Ngai no goka na mafundithio maku wagire ukorwo ndungata ya Ngai we mujumbe we mutume we messenger utumitwo ni Ngai koguo wagire kuga Ngai arauga uu no urutani uria umite kwi Ngai ucio niguo uratuma we utuike mujumbe niguo ti uke we wanjiririe urutani waku wagirire gukorwo na urutani kuma kuri u kaundu ringi ukoraga tariu no uke na urutani haha tariu ni okay ndikwenda kuhutia dini fulani reke njuge nie Gikurino niguo tondu Gikurino-ini tariu ri uke na urutani fulani ukindutanie ndi Mukurino ngwire atiriri ndui niguo ngirutitwo na ngakora uguo
reke njikare uria njui mundu ni ikare uria mundu ni ikare na Ngai wake kaundu kau tondu andu aingi hau niho mari mundu ni ikare na Ngai wake ni uria meranaga na Ngai wake nima uguo niguo andu aingi maugaga kana kuga atiriri ni reke njikare na imani yakwa tigana na imani yakwa we aria imani yaku tigana na yakwa tia kuigirira imani cia andu we aria imani yaku maandiko matiugaga uguo Talomera wa Efeso 4 muhari wa 4 maandiko matiugaga mundu ikare na imani yake sasa maandiko matiugaga uguo wa Efeso 4 muhari wa 4 ari yugaga atia 4 muhari wa 4 tuguthoma muhari wa 4 na wa 5 na wa 6 ni kuri mwiri o umwe mwiri ni umwe o na roho umwe roho ni umwe o ta uria na inyui mwetirwo mwirigagirire kirigiriro o kiria kimwe kegemaine na gwitwo kwanyu nake mwathani no umwe mwathani ni umwe naguo witikio o umwe na witikio no umwe na kubatithio o kumwe na kubatithio o kumwe nake Ngai no umwe na Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe uria ukirite andu othe na akaiyura guothe ona agatura thiini wa andu othe utokinjira atiriri hau witikio ni umwe kubatithio ni umwe Ngai ni umwe mwathani ni umwe riu uracoka na witikio ni umwe witikio kiri umwe riu koguo ndwagire kuga ati wina atindie kuigirira witikio waku akone waku ri ni kinyume na Biblia twagire ukona witikio riku umwe witikio umwe ni uriku ndithoma ibuku ria kuguririo kuguririo 14 na muhari wa 12 irauga atiriri hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai ona guo witikio wa Jesu koguo twagire ukona witikio umwe wa Jesu niguo na twagirire ukorwo twi gikundi kia andu aria thingu aria marumagirira maathani koguo andu aria menja ya maathani maathani saimo uhoro wa witikio wa Jesu matinge wona niguo koguo maathani ma Ngai nimo maronania andu aria thingu na andu acio me thiini wa maathani ma Ngai makoragwo na witikio uyu maathani makiragwo ni mathirire Jesu agiuka agikimanina mundu uri ungiuga maathani ni mathirire ri no ugire Ngai ni akuire ndaturamuoyo tha ici gutire riandiko thiini wa Biblia riugaga maathani ni mathirire ni magithondekaga Jesu oka ni ahingirie riu Jesu akihingia ri no iria ni kuga ndukanoiye riu renda kunjira Jesu oka ahingia riu ni twitikiritio kuiya okay actually na maathani maria marehaga thina ri ti macio ma ndukanoiye he maria marehaga thina riu maria marehaga thina ri ni maria mara megainie na guthathaia Ngai mama kuga ndukanaie ndukanatharie ndukanarie maheni mau matiri na thina tondu mau ni maku na mwenzako no kuga Jesu ni ahingirie maathani tondu njuri ngi wana kiguo ndu tocio ri imani caga atia kuga ni aigire ni undu witu Jesu kirekire ri watho ri kufunja watho ri ni kura ni yugaga wauna watho ni gikuo koguo Jesu ri ndokire kuhingia watho ndukaiye Jesu okire agikwira watho uria waunitwo ni Adamu riu Jesu oka gukwira watho ucio ri ndakwiriire watho ucio akiriha akiuga riu thii na mbere kuna watho arihire tondu watho ucio wari mune na tondu wari mune ri uria wonirwo ni Adamu ni Adamu wakiri tungagikwire tutangekeri ukire ringi tio wa Musa tio si ya kuiba usisini ici othe cia kusema usiibe usisini yes da Jesu daunire ona kamuo na tiwo watumire Jesu okiakue aca Jesu okire nduthoma ibuku ria Warumi 5:23 Warumi 5 muhari wa Warumi 3 muhari wa 25 irauga Jesu akuire ni tondu wa mehia maria matene Jesu ndakwirire ati mehia ati andiko riathani rauga ndukaiye uthiwe ati Jesu ni akuireire akorwo we ni ukuiya umuthi uyu Saimo mwaki wa tere na tere na ukaingira ona kana Jesu ni akuire Jesu akuireire sheria iria yaunitwo
iria yatumaga ithuothe tuingire mehia-ini. Kuri handu Adamu athire gukoma na mutumia wene. Kuri handu Adamu athire gubunja nyumba ya mundu. Riu tungikenja kuga ati Jesu ni akwiriire icio akwiriire. Okay. Jesu akwiriire rihia riria ria Edeni. Nirio akwiriire, riu nirio rihia. Maya mange makwirwo ucimbe, ucizini. Mau ni kuonania Ngai arakwira atiriri wagirire guikara uria nyendaga o. Kinyume kio guo ri ni uria wendaga we. Ungienda gwika uria wendaga ri no nginya une maathani ma Ngai. Niguo ufuate maathani maku. Nikio Paulo uga atiriri wendi wa hamu wa ngorori githweri kiuga atiriri githweri kiuga atiriri mwili yako, mapenzi ya mwili ni adui ya amri za Mungu. Meriria ma mwili mari uthu na roho. Na roho niguo. Riu urenda kunjira tha ici ri ungithie woe mutumia wa mundu ri muthie nake ronjini ri muthi mwikira mwathi gwika ri saimo ukuma hau ukiriraga ati no aigua ruo aca muguthiaga hau mukaigua ruo aca mukuba hau mwikenetie ithe mutiguthita hau mugekenie no riu gwikenia ko muguthite gwikenia na kuo ri ni meririria ma mwili na ni mehia tondu meririria ma mwili marau na watho wa Ngai waelewa. Koguo Jesu guka gwake ndokire akiheria watho. Andu aria mauga Jesu ni eheririe watho ni aria maratetera ngoma. Tathoma ibuku ria kuguriria 12 muhari wa 17. Andu aria marauga maathani mathirire matetera ngoma 12 na Ngai na auga maathani make ni mathirire 17 Rauga atiriri nayo ndamathia ikiya kurakarira mundu wanja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake bara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira maathani na Ngai na magatura magwatiirie wira wa Jesu. Ona aria maturaga aria mamenyagirira maathani ma Ngai nio shaitani ahuranaga nao. Ndamathire ti shaitani ndai na bata na yangi andu aria maunite watho wa Ngai shaitani akiri na bata nao andu nuona reke ngwire andu aingi ndui no kuona monaga tukiaria muthenya Jesu agacoka uguo niguo makamenya kira twaragia haha ri kina make sense. Nuona andu gwitikanira maune watho wa Ngai umwe tu Ngai ndari na kiongano-ini kiu kabisa muri nyuiki tondu mwetikira kuna riatho ria Ngai riu rimwe tateka kuhe kisa kia Biblia. Kisa kia Biblia kimwe ngikutariria na kio ri ni hindi ya Nebukadneza. Nebukadneza ahitukirie watho wa andu kuinamirira thanamu. Andu kuinamirira thanamu ri maunaga watho uriku ndukanagie na Ngai ingitiganie ndukanainamirire muhianano mwacohie ndukanainamirire muhianano mwacohie ni andu igana mainamirire ni andu othe tiga andu atatu aya andu atatu maikio mwaki-ini ri Ngai ni okire matiaheire tondu Ngai ari hamwe nao niguo no aya angi othe mainamirire ri Ngai ni ari kuu ndari kuu. Koguo ona umuthi uyu aria metikaniritie kuna watho wa Ngai umwe ni aingi na Ngai ndari nao Ngai ndari nao andu ndurabatara ati une mothe o umwe tu ithu tuthomete nawe Jakubu 2 muhari wa 10 kiuga aria marauna watho umwe maunite wothe. Koguo kuna watho wa Ngai umwe ri ni kuna watho wothe. Thaa ici ri tathoma ibuku ria Isaya hau ni ngwenda undaririe atiriri uria twiragwo tuturaga ni undu wa tha cia Jesu. We are under grace of Jesus. Riu tutigugithoma thaa ici ndigukuonia thaa ici uria makanitha makuhingwo muthi uyu tekari rucio. Isaya cigana? Isaya 8 Isaya 8 muhari wa 20. Isaya 8 muhari wa 20. Ruga atiriri ni kaba muturie watho-ini wa Ngai ona wira-ini wake uguo niguo ona makoiga makorwo matari mwithoko wa kurokerwo ni munyaka.
gije ko hau ni kiritoi todo andu aria matari no theri ri ni aria maumite watho-ini wa Ngai na aria maumite iwaga sheria na iwaga githuri iwaga tiriri 8:20 iwaga na waende kwa sheria na ushuhuda ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili bila shaka kwao hapana asubuhi. Kehuthie Gikuyu giki haya kuthometa Isaia ki inyanya muhari wa 20 iroga atiriri ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona wira-ini wake agikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo ici ona matire na utheri niguo ni sawa andu hothe watho wa Ngai unitwo hatiri utheri ungenda kumenya ino kanitha ni ya Ngai thima na maathani ugikora hatiri riathani ona rimwe mararega ingira hau thiini support hau ciriki hau no ungikora maathani ni mararegwo rimwe tureregwo uma tondu hau ni kiungano kiuru riu tukiuka hau uhoro wa neema ri grace ndenda gufundithia kindu haha na ni nguhuthira ngina thimu ici ciaku no problem na huthire na ikombe kiria na giki maundu matano maundu matano ri andu aria mahuthagira makauga ati grace tondu Jesu ni arehire grace neema ati riu matiendaga maathani ri acio ni andu a maheni tondu niki nigetha neema yuke ri neema yokire ni tondu andu mari na mehia na gutire mehia maria ma Adamu thiini wa Edeni ri Ngai ekirire sheria mutikarie itunda ria muti wa gatagati makiria iyo ni sheria koguo kire kiambagirira ni sheria Ngai ambaga gwikira sheria ekira sheria wauna sheria niguo giaga na kindu gitagwo mehia mehia ni kuna watho koguo gutire mehia gutari watho ndwera wana koguo andu aria mena mehia ri nikimekite ni maunite watho na tondu maunite watho ri andu mangiuna watho kuringana na Biblia nikimagirie gwika gukua ni gukua riu handu matigakue ri makaheo kindu gitagwo grace koguo grace ni uragiriria gukua ni ragiriria gukua ndiragiriria kwaga kwehia aca ndiragiriria kwaga kwehia iragiriria gukua that is why tukoragwo twi grace ni ya Jesu tukoragwo twi grace tutingikua ni undu wa mehia maya ni tondu wa mehia ma tondu na grace ya Jesu nikio ria kwa atiriri watho kuna watho ni mehia gukorora mehia ni gikuo handu hokue wina grace ya Jesu na grace ino irarega gukahe maathani niki ndingi ukahe maathani tondu ndagi ukahe maathani atia nikio ndenda ngurehe wega gwire maundu ma matano ra marathi na mbere ungiheria rimwe ria uyu we wagirire kuhinga kanitha ndwagirire uko wina kanitha thiini wa ri tondu watho ri niguo atuma kuge na ki na mehia tondu mehia ni kuna watho na tondu mundu wina mehia girire gukua kareherwo grace grace ri irehagwo ni Jesu koguo o ni Jesu arehete ki arehete grace tondu niki uyu ni agirwo gukua uyu nite watho ena mehia aunite ki watho kwa hivyo uyu aunite watho nikio araheo grace na grace ni Jesu urarehe uria ni muhunjia uria muhunjia ri agirire kuhunjia Jesu warehire grace tondu mundu ena mehia ni aunire watho riu andu aya marauga ati ithuĩ tutirenda sheria ithuĩ turenda grace tweherie watho niguo riu tungikiheria watho tondu matirakiwenda ri mena mehia matire atakire kindu maunite na tondu matikire na mehia ri marenda grace ya andu hatire ona Jesu marakimwenda wake ni mareka ingo uragirire kuhinga kanitha we kurega watho funga kanisa funga kanisa ona ndungihunjia Jesu akimujia wake ona Jesu agifaratarania wake na mutikirie hia na mutikirie hia mutire na mehia mwenda grace ya andu
Uguo ri Grace Grace tikuga ati riu no thie tharie niguo torigo njuke riu ungithoma ithini wa Tito ri Tito ni Tito 2:10 yugaga Grace ino ri iragubundithia kwaga kwihia no na Grace ya Ngai riu Ngai umuthi uyu ri angikuhe Grace yake ri no akuigwiriire tha akuhe uhoti wa kuhota gutiga kwihia niguo yo ni wetagwo Grace koguo mundu ena Grace ndaunaga watho ndangiuna watho eni okay no mundu rauga atete watho ni wathira ata tugire dunia gutikire mehia andu matiehagia no ucio mundu rauga atiriri ati kwina Grace ndiwoe mutumia wake wone riu rakiigua ati andinda mutumia waku rakindehera thina uriku na kwina Grace gutakire watho angiko ari thathi no we angioya waku tuturagio ni Grace andu aria othe maunaga watho ni ehia nayo niyo Biblia brother gwiciria uhoro uyu ri kuringana uria urarutana ri ni urarutana wega muno undu mundu anginyita wega mundu kuhota kuelewa riu ri according to you ni kuri kanitha wama wikuo no mundu ria njurie dini siama dini ya magutiri na kanitha wama brother uria ngihota kuga kanitha wama ni uyu no Ngai mwenyewe ni ndingihota kuga ni okay na niki taba maibuku ria Waibirania uguo no Ngai andu marauga uguo na mundu kuga gutiri kanitha wama no gutua cira maratua acio ni gutua cira na guikarira giti kia Ngai ni mokire giti kia Ngai ri Ngai ni wagirire kuga atiriri kanitha wake ri ni uriku okay no kindu kiria maandiko marauga ri kanitha wa Ngai ri ni andu aria mamenyagirira mathani make no riu thaici tuge kusenyeka haha tuke haha tuge ati o thabatu ri turitunganaga haha niguo kweli Saimo ni ukuhota kumenya ni kana ni ndaunire watho ira ndungihota kumenya mundu ungihota kumenya kana ni ndaunire watho no ni Ngai riu ci niwe twagire gutigira amenya kanitha wake wina andu igana ya dole mokirite marahura kanitha. What do you think according to you? Andu acio ri ndio gakora ahunjia ni marahurwo makanitha ni marahurwo mundu wira wake ni kurugama ni kuramata marahura u akoro marahura ahunjia maheni mesawa akoro marahura makanitha maheni to watho guthima ria ndiko rikiugire ria nduguriye aria othe matari watho-ini matire naki Isaia tuthomire 8 niguo yugire matire ma niguo koguo ungiwa mathani ni ukuhota kumenya kiungano kiria ni kiuna aria athani ria Ngai na mathani maria maguthima kiungano ni mathani mana ona hau wagitua cira ndagitua cira kuringana na mathani okay kuringana na mathani rauga ati thini wa ibuku ritagwo Methali 31 muhari wa 9 yugaga tua cira na kihoto. Okay kihoto niki mathani marau irauga atiriri haha ri niho hena wetereri wa andu aria thingu aria marumagirira mathani koguo ni njagirire gwika atiriri guthima kiungano na mathani ma guthathaia na nikio kwina mathani 10 na metagwo meri ria mbere ni ria nyuna Ngai na guthathaia ria keri ni ria kuna andu aku na andu koguo ru ni ndingiamba kumenya ati murahite we urahite irio uira no uraire no ura icio ni ndingihota kumenya no ingiokae hahe manari nigukwira atiriri ifu iria thani ria mbere uga ndukanagie na Ngai ungitiganie koguo andu othe metikitio tatu meja out koguo ni ngikora kanitha uga atiriri ati kuna Mungu Baba Mungu Mwana Mungu Roho ningumenya hapo ije no wanyita ndiakire kugwa ndukana thondeke muhianano mwacuhie ingikora handu andu macongete Maria kana magaconga Jesu kana magaconga o muhianano wothe ije ndukana rete jetwa ria Ngai na itheru ingikora atu andu acio mareta ritwa ria Ngai na itheru ije ritwa ria Ngai na itheru ni kuga atia ritwa ria Ngai na itheru ri ni gutua inyue mwithiini wa Ngai no ni murauna watho uyu wake ti kuga tari ujuge Ngai kimangai asa ona rire kurere to gundu usitamani usitamani ri ndungitamani thimu ino yako thi ugure uge no atamani ati twike no una watho kugweta ritwa ria Ngai na itheru ri ni gutwa withiini wa Ngai no ni ureka maundu maria matagi no wari gweta na itheru no wari gweta na itheru uguo ahunjia ria ugire ati marahuthira ritwa ria Jesu marenda gwetanio na Jesu acio ni magwetete ritwa uguo ni maunite ria na maunite ria thani
Haya, what do you mean? Nĩ maunĩte rĩathani nĩ ma. Rĩu nĩ gwĩta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ. Yani wewe ũreta rĩtwa rĩa Ngai na no ũrauna watho. Nona. Ta rĩu rĩa ndũingĩ mũno makĩrĩ hau. Toguo ngoma marĩa ndĩkorera akiuga andũ arĩa mekwa ngoma magathi kwa ngoma mahana mũthanga wa iria-inĩ. Mahana mũthanga wa iria-inĩ. Jesu nake agwatirĩrĩ thira kabarabara karĩa ke baba niko kena andũ anini. No kabarabara gaka kaguthi kwa ngoma kari na andũ aingĩ. Rĩu akiuga ma wewe uga mate andũ nĩ aingĩ arĩa marega watho akĩrĩma. Na nĩkĩo Jesu arauga andũ aguthi kwa ngoma nĩ aingĩ. Eni. Rĩu rĩa thĩkorĩrĩ ndikũrĩkĩtie. Tuuga rĩathani rĩa mbere nĩ ndũkanagĩe na Ngai ndũkanagĩe na Ngai ũngĩ. Ngoma agĩũka kĩrehe ũtatũ magĩbunja rĩathani rĩa mbere. Ayuka kimera rĩu inyuĩ no muthi mugire ngũ kana mugire rũbaũ ruthi wa utwarire fundi athi agwacuhirie maria kana gwacuhirie ũrĩa ũkwenda gwacuhirio alafu umũikia hangi ngo-inĩ. Iyo nĩ thanamu. Iyo nĩ thanamu. Thanamu nĩ kanyamũ gothe gacongetwo gagekĩrwo maitho gagekĩrwo mapua gagekĩrwo mudomo na gatiaragia. Iyo nĩ thanamu. Okay. Iyo nĩ thanamu. Arĩa mekaga ũguo mũga thanamu nĩkĩ? Arĩa mekaga ũguo mũga thanamu nĩkĩ? Rĩu nĩguo magĩrĩire gũtwĩra thanamu nĩkĩ kũringana nao. Tondũ kũringana na Biblia rĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 115 mũhari wa 4 rĩrauga thanamu nĩ kĩndũ gĩconge gĩkĩrĩtwo maitho na gĩtiro. Ndathire kũndũ wĩna nĩ sorry nĩ gũkiuga ũguo. I was very innocent. Ngĩkora mbica ya Jesu ĩcurĩtio. Mbica ta 4. No Jesu ayo othe matihanaine. Ngĩmũria rĩu nĩ ũrĩkũ haha? Ndaingatirwo. Ona rĩu no augire Jesu nĩ mũthũngũ. Ndiũĩ. No augire. Tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Yesu aling'aa. Wakati walipo hĩndĩ ĩrĩa marĩ aumĩirwo nĩ Musa na Elia. Uso wake ukang'aa. Ukawa rangi ingine. Rĩu akorwo we nĩ ũrang'aa ũgatuĩka mũthũngũ rĩ ũgatuĩka mwerũ rĩ uma mwerũ. Hĩndĩ ti hĩndĩ watuĩka wa ng'aa. Koguo Jesu ti mwerũ. Jesu nĩ mũirũ. Jesu nĩ black. Na mũndũ wothe ũngĩenda mũjadala ũcio nani. Andũ aya othe me Biblia-inĩ yothe nĩ airũ. Nĩ tũgũka ĩyo nĩyo tũgwĩka next. Twĩke next ĩyo nguonie. Andũ othe atume othe a Jesu othe nĩ black. Othe nĩ airũ. Mũthũngũ agĩũka akĩgarũrania agĩtũrehera akiuga Jesu nĩ mwerũ, Shaitani nĩwe mũirũ. Nona? Thaa ici ũngĩrora maũndũ mothe ma Shaitani. Shaitani nĩ mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ. Na andũ aya irũ rĩ, nĩ ũreke ngwĩre. Ũngĩgachunguze rĩ, ona no ũkore kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya hau nĩho Musa athiaga kuoya maathani. Nona kũrĩa kĩanda kũrĩa wĩtagwo Isiolo area ĩyo na kũu ũguo no ũkora nĩkuo Musa athiaga kũrĩithia mbũri. Ĩno Afrika ĩno ũguo ũrona ĩno nĩyo ĩngĩkorwo sehemu yaku atĩ kũrĩa menagwo kũndũ kwega kũndũ kwĩ green nĩ gũkũ ti kũu kũrĩa athũngũ. Kũu kũrĩa athũngũ ndũthioneka nĩ ũkuona maũndũ macio mothe meranĩirwo hau. Magoka hihi magacenjia tondũ nĩo mena kũu. Mokaga kũgĩra gũkũ magatwara. Ndĩroria atĩrĩrĩ rĩngĩ hihi magĩcenjia gũkũ. Nĩ gũkũ nĩ gũcenjia. Nĩ gũcenjia tu. Ona rĩu nĩ twambe tuge reality. Ithe gũteumaga Misiri. Mauma Misiri nĩ materoga mũrĩmo ũrĩa hao ithe gũtee na Red Sea. Gĩtiguo ndũgĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũnjĩre nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ kĩho kĩnene koti gĩkĩ peke yake. Hiyo nĩ reality ndĩrakũhe. Thiĩ woe map. Ũrore rĩu we ũrore. Thiĩ woe map. Ũthiĩ wone atĩrĩrĩ nĩ makiuma mwena. Rĩu thiĩ wone ũnjĩre atĩrĩrĩ mwena ũrĩa makiuma mwena ũrĩa rĩ nĩ maruga Red Sea. Mwena ũyũ tikuo mũkorwo coka Musa oka gũthiĩ kĩrĩma igũrũ. Rĩu kĩrĩma igũrũ kĩrĩko kĩngĩ kĩho. Kĩrĩma gĩa Sinai nĩ kĩrĩkũ? Kĩha. Rĩu tiguo ndĩrenda matwĩre rĩu thaa ici Sinai nĩ ĩrĩkũ kĩrĩma gĩa Sinai kĩrĩa Musa ambatirie ũguo akĩambata kĩha kũndũ kũngĩ. Eta makiuge nĩ kĩeherirwo kana kĩhũrwo bomu. Nĩgĩkorwo nĩ gĩathirire. Rĩu ũhoro wa karũgano kau rĩ kau rĩ ngũka tũgeke hapa na tũgathoma rĩandĩko na tũkarĩrehe reality. No anyita rĩu kĩrĩa ngwenda gũkũra nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ Jesu nĩ mũndũ mwerũ rĩ kũringana na maandĩko gũtirĩ handũ haronania ũhoro wa werũ wake. Koguo icio mbica icio cicoretwo hau icio mbica ciothe cicoretwo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo thaa ici ena mbica ya Jesu gũtirĩ
Nĩ mũhianano. Ucio nĩ mũhianano. Tucoke haha. Ucio nĩ mũhianano. Rĩu rĩ ũhoro wa mũhianano mwacũhie out. Ũngĩthi kanitha yothe ĩna mũhianano. Kanitha yothe ĩna mũhianano. Ũmenye ti ya Ngai. Na Ngai ndarĩ kũu. Ũngĩthi kanitha wothe ũrauna thabatũ. Maregete thabatũ ya Jumamothi. Makusanyikaga muthenya ũngĩ kando na Jumamothi. Nĩ maunaga thabatũ Jumamothi nĩ mautaga wĩra. Umenye andũ acio ti kanitha wa Ngai. Ngũria atĩrĩrĩ hau ha thabatũ. Nĩ kũrĩ tofauti ya kwaga kũruta wĩra na gũkusanyika. Nĩguo? Tarĩu nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ nyona tarĩu he mũndũ njũĩ wekaga atĩrĩrĩ. Nĩ atĩĩte thabatũ. No Sunday nĩ athiaga gũkusanyika. Hau naho atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ. Mũndũ ũyũ ũratĩa thabatũ agacoka gathi gũkusanyika Sunday. Arakusanyika Sunday kũrĩa. Iyo nĩ point ya mbere. Na arakusanyika nao. Tondũ andũ a Sunday ndwagĩrĩire gũkusanyika nao kũrĩ ibada yaku korwo we nĩ ũrahingia maathani ma Ngai. Tondũ ikusanyiko ĩrĩa nĩ yaku na watho. Haya, rĩu ũyũ wa kũhingia maathani rĩ ngina thabatũ rĩ. Agĩrĩire kũringana na Biblia yagĩrĩire gũkorwo ĩkusanyiko bado. Ndũthoma ibuku rĩa Matendo ya Mitume. Itako Matendo ya Mitume 13:44. Ati atomo 13:44. Komina ithatu 44 ugatiriri. Muthenya ucio ungi warumirire wa thabatũ hakuhi andu othe a itura riu inene magioka kuigua kiugo kia Mwathani. Hindi iria Ayahudi monire kirindi kiu makinyitwo ni uiru na makiaria ciugo njuru cia gukirira uria Paulo oigaga. Uno na hera kusanyiko iha ya thabatũ. Na kuri Ayahudi meguko maraigua uru tondu wa kusanyiko iria. Ira kusanyiko ni ya thabatũ. Koguo makusanyikite thabatũ maigwere uhoro wa Ngai. Koguo thabatũ tutokuhuruka. Thabatũ ni kuhuruka na gukusanyika na andu aria mahingagia maathani ma Ngai. Na ni tuli ukaha unierethere wega niki kiratuma thabatũ irago Jumamothi. Ndiwe kwira. Iyo ni tugathoma maandiko wega. Okay. Anyway, nikora thikurituhite. Ona ndiragikora ndinja kundu kuingi. Ni. Leo wera gwatiriri no nginya andu meke kindu gitagwo reform. Niguo. Na yani andu meke matengenezo. Matengenezo tukugatiri ati tondu hititie ri. Ndungihota kurekebisha. Niguo. Wagithie kumenya ati handu haha ndiroi ugakigarura wakiuga ati gukiui ni ndamenya. Nguria kiuria kia mwisho. Uria. He mundu wanjirire gwikira taini uru tondu ikoragwo i muhano wa nyoka. Na agikutira ndiko riu. Tiria ndiko. Riu icio cietagwo porojo. Icio cietagwo porojo icio. Muhiano wa nyoka. Cietagwo porojo. Riu ona ni nyoka ni ri nyoka ri kuihana tai. Tondu riu uyu ni mutingo no uyu ni mutwe uguo riu nyoka yathamagia kanu uguo. Reke tukiuge atiriri no angĩhũthĩre hakiri ciake. Na ona ndigwĩciria kũrĩ handũ nyoka nĩ njũru. Nyoka rĩ nĩ kũhũthĩka yahũthĩkire nĩ Saitani. Ona ko Saitani ahũthĩririo ng'ombe rĩ no yo angĩahũthĩrire. Tukiuga ng'ombe nĩ njũru. Kĩrĩa twagĩrĩire gwĩtigĩra rĩrĩ njoka nĩ Saitani. Ti nyoka. Nyoka nĩ kũhũthĩrwo yahũthĩrwo nĩ ngoma. O ta ũrĩa pia wona mutumia ahũthĩrirwo bado. Nwanyita. Koguo tutiathomia na ĩrĩa andĩko haha ĩgĩtuĩka ona nyoka ĩkarĩaga rũkũngũ. Ibethe nyoka ĩkarĩaga kĩrĩa. Rĩu rĩu ati ngairu ati nyoka ti kĩũmbe gĩake. Rĩu thaa ici tũgaikaranagia na nyoka ũguo cigatũtamba. Igatũtamba. Kĩrĩa kĩũmbe kĩa Ngai. Kĩndũ kĩũru nĩ harĩa mũndũ athiaga rĩngĩ nyoka ĩkahũthĩka na majini. Nyoka ĩkahũthĩka na wachawi. No thaa ici no iko na nyoka ndĩre mutirorania nayo kĩndũ rĩ ina shida gani? Si ni kiumbe tu kama ng'ombe. Si ni kiumbe tu kama simba. Simba isi ukienda itakukula. Ona nyau ni ciragwo ni ihũthĩkaga na maũndũ macio na andũ no macigaga. Nyoka no kiumbe.
iyo ni kiumbe na ndirito ni kahingiririo nja magui ni mumerito ni makahingirio na uhoro wa magui ti ngui ni kwa gugu asa niriko ni nduthoma ibuku ritagwo riri wa Filipi ni njiguagira ngui tha ni undu wa asa ti ngui ngarigo riu ngui orio ki ti ngui iyo ti ngui iyo asa ke guthomere ha ngwire ngui oye mareke ngwire ngui kwa oye ti ngui ici asa tathoma ibuku ritagwo riri wa Filipi wa Filipi 3 wa Filipi 3 mwali wa 23 irauga atiriri wa Filipi 3 ndikinyete 23 mwali wa tatika dakika imwe wa Filipi 3 mwali wa keri wimenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui mwimenyagĩrĩrei arĩa marutaga mawĩra moru na mwimenyagĩrĩrei andũ arĩa metemangaga mĩĩrĩ yao nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũrũaga na ma jihadhari na ubwa jihadhari na watendao mabaya koguo ubwa ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa mehagia arĩa metemangaga mĩĩrĩ yao nĩa gwĩtemenga mĩĩrĩ yao rĩ ti gwĩtemanga na kahiũ nĩ gwĩtua mũndũ etuaga nĩ mũthingu kũrĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Isaya 65 mũhari wa 4 mũndũ ũrahana ta aretemanga mwĩrĩ wake rĩ nĩ mũndũ ũretwo nĩ mũthingu gũkĩra ũrĩa ũngĩ ti atĩ mũndũ ũrĩa akaiwa getinangio aca nĩ ta we nyume haha alafu yo tiguo ũkĩnjarĩrĩra na ndirio acio rĩu nĩo magui rĩu acio nĩ andũ nĩo maretwo magui na kũrĩa angĩ maretwa nĩ ahunjia a maheni nao maretwo magui ũguo ti ngui gugu ndaigua ndacokwo nĩ thayũ ndaena kwanza mũtine ndĩraciguagĩra tha mũno ajiwa na German Shepherd asa nĩ andũ arĩa mehagia nĩo mahananagio na ngui ahunjia maheni mahananagio na ngui sinaweza jihadhari na ubwa jihadhari na watendao mabaya hĩndĩ ĩngĩ ndĩna ciũria cigana na ngakũria ũhoro wĩgiĩ nginya mĩrĩre hakuna shida na tũmenye nĩkĩ tarũ ngui tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩa nĩ Ngai wamĩũmbire na no tũrakĩagĩrĩirwo no tũgĩikaranie nayo what's the point nĩyo nĩ tũkwaria nĩ sawa nĩyo nĩ tũkwaria ona haha haha nĩ mana tũmabuku mimi nyendete gũthoma mũndũ gwĩtwo Simon nĩ njũĩ na gũthoma rĩ andũ aingĩ makoragwo magĩciria mũndũ mũthomu nĩ ũrĩa athiĩte agathia akona PhD nĩguo no anyita no rĩu nĩ kwĩ maũndũ ingĩka na mũndũ wĩna PhD ndangĩka nĩguo na no okire ndĩmũbundithie tondũ nĩ thiaga ngetha elimu elimu ya mũthemba fulani ta rĩu nĩwona thaa ici ũngĩturwo nĩ igego wĩna kũu mũgũnda-inĩ na kũu mũtumia mũkũrũ no athiĩ ũguo hau ũguo etheka kĩndũ ũguo oke nako akũrehere akwĩre kĩra igego nĩ wĩke ũguo na igego rĩu rĩakũrĩhonera rĩhone nĩguo no kwĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũthomu na PhD ambie gũkoroganĩria matawa hau we agũthiĩ akwĩre rĩu igego rĩrĩ reke tũrĩrute rĩu kati ya cũcũ mũkũrũ nowe wa kũruta igego no ndagĩtarĩ rĩu nĩ cũcũ rĩu maũndũ maingĩ rĩ ta rĩu ibuku rĩrĩ ũkuona haha rĩ ibuku rĩrĩ no ndamũnda ti mũndũ ndanete narĩo ibuku rĩrĩ rĩtagwo nĩ ibuku rĩa diabetes diabetes rĩ nĩ mũrimũ wonetie andũ rũkũngũ nĩguo na andũ aingĩ nginya magatinio ciĩga ciao ũgakora mũndũ atinirio kĩara nĩ atinirio kũgũrũ na mũico akarigĩrĩria gũkua ona na diabetes iyo na diabetes rĩ nĩ mũrimũ wa lifestyle ũngĩhota gũthoma ibuku rĩu Simon tondũ we nĩ wendete gũthoma mũndũ wothe wĩna diabetes ũkũmũtimbu ahone ũkũmũtimbu ahone nĩguo nona rĩrĩ ndetwo healthy body ndikĩendagia niĩ no kũgũra ngĩgũrĩte no mũndũ gĩkĩra to ngĩkĩmwĩra kwa ngũrĩte haya nĩ ngũkũmwĩra ũrĩa ũkĩruta indo nyingĩ ũrona tũmĩte tũindo tũrĩ o gũkũ na ithuĩ tu
kitu ambayo watu wanaenda kugura niguo urathi ugetho handu gatu uguo bure niguo ugathi ugathondeka dawa yaku nona homa homa ni kindu agirie kujitibu we nyumba gwaku okay H pylori ni murimu agirie gwitibu we mwenyewe na kuri andu aingi thaici mena H pylori imarite ikamare kamanina niguo ndiri ndakora ngathi kuhunjia handu Mombatha handu hetagwo we Mombatha mukirore nigetho tuke ni wakira bahari iyo murimu ule gwetagwo ndu kuria gwetagwo Mtwapa kanako na guku mwe hari andu makuagwo ni kuagwo ni feri ugathi na guku Diani hau kari ya hai kaundu getagwo ndari tukuhunjia hau ugithia kaidiani kari nako Diani ri no ikorwo hihi mbere no ru ni ndirariria horo wa hahogo ukiuma meri iyo hau uraumira hari ndu getagwo riu ni ndathire ngahunjia hau Likoni riu ni ndathire ngihunjia hau Likoni ngihunjia hau Likoni ri ni ndareheirwo muthuri wari wa Naivasha na muthuri ucio reke ngwire Saimo atigetie tu gukuo ni ruhuho ari tu ni H pylori ari tu ni H pylori akahinja atigitwo ni kurehwa ni gukua no na andu aingi riu meciragia atiri marandehera njuge praise God hallelujah poa pepo unajua watu wengi wamebebwa na hiyo akili niguo H pylori umetengeneza wewe ni mdudu wewe kulingana vile umekunywa wewe ndio umetengeneza hiyo midudu iko ndani yako umetengeneza wewe nwanyita kwa midudu no nginya urage na thibitari gutire dawa ya kuraga mududu wa H pylori hakuna niguo iyo no thiro raya no H pylori uramiuraga na indo cia ciringi ta 30-50 ungithi uguri oguo thoko thondeke na H pylori one okay uyo mutu ata ndetikirie to ndamwirire no ni tondia kiri na no hoti to shoda ndethire mundu akiga no mundu ucio nake ni tondu ni akiri na juice wa guthondeka ri agiturihia ngiriko 10 riu ngiri 10 ndahoirie andu ndathire YouTube-ini yakwa ngira andu nitucagire mundu ngiriko tumwethere nyamu icio uyu mundu athondekete na ndakwira ndanyuire maita meri athondekirwe we mwetu na muthi uyu eho na ndari H pylori na nyama ciake igicoka nditi gukuaga niguo riu ni ngikwira thiwethe mabuku ta maya withomereri ni maundu maingi Saimo ukuthoma nona na hakiri brain yaku yagirie kuiga maundu ungienda waiga maundu na matatizo we ni mugonjwa niguo wagirie kuiga maundu koguo andu aria mangibatara mabuku ta maya manjethe na ti mabuku ma raithi nona ibuku ni ria kwa nyumba ithirwa ni ibuku rithometwo kwa kwari kwa ni andu mathome mathome maume thina-ini ya thungu aya thungu mokire guturehera matatizo ati to nwareherwo uthomi wo thungu wa thungu wehera maundu-ini maku manager niguo andu mathome metibu niguo koguo onawe we ici maundu maundu ona mutumia waku ukamurehera ibuku ta riri ona niguo ngwenda gukuria ni ririku kuhe thina rio gathoma ona thina meri wari akirehega diona meri ni gukomborithia mundu kwenda gukombora ori wa ni chini ya maji eno ni biashara itu kando thiiri guthome waje guthoma ri thank you muno mandasa gaka nona hindi ingi ugioka gaka gakorwo ndi na nja ya maundu mothe ni ndio ni uthomaga niguo riu wethi uthome riu mana mori maya ni maundu ma kiroho maundu ma kiroho riri retagwo selected message book 1 selected message book 2 na selected message book 3 na ngiri na mangi maingi ma afia ma afia waigwa ndakwa atiriri ni ndati boy H pylori ndutete ogo niguo no guthoma magaga venya ni ire gathondeka riu ni ndathondeka ri ngakwira we urete wina dawa ya H pylori niyo no ukirio kundu kugita kihotete guthondeka tondu kina macini ngagithi gwetha kuri andu aria mathondeka na macini cia dawa citaina kemikali tariu pressure ti ugonjwa pressure ndirakuthirira mieri ina ona korwo ai na pressure rakinyite ku yote ina rudi igacoka koguo na to pressure ici magonjwa maingi andu aria magutwetha na aria magitwethete tondu kuri matwethete ri tariu andu ahi muruidi-ini aingi kwanza hari ari na uza ari na kironda ona hei muruidi ni nyama yumaga na guku thutha wa mundu
kioro kinene Macikora cigire ya muthuri na ya mutumia he broidi ni ya mutumia riu ino ya muthuri ino ikuma yume emariza gutwika kironda na kironda kiu kigia guthondekwo githia igatuika cancer no ngithie thibitari marimwe ni gutwara guthinja na me guthinja niguo ndwe ni mikihena iguthinjwo mikihe wena uikara miaka iyo imele na ya mero tari uramitibu no igucomoka ringi ugitura uthinjagwo ndugitura uthinjagwo no ungimitibu yenyewe muthuri ucio ndamutibire ndi Kapsabet atomeirwo dawa emwe tu akiuga message yake ndinayo akiuga nie kiama kiria ndona ringi thiko 10 ndari na nyamu iyo igakorwo ithiru koguo andu metikire guthoma mabuku twina mo maria ukwenda bas niguo gutwire ni tugutumira kuria ukwenda niguo no mahe namba ya thimu itagwo 0705602959 iyo niyo namba ya Mr Francis Ndacha na nitukoragwo tumiandikite hau wakenda kwaraniria nake ni undu wa maundu macio mothe ma health kana gugithoma maundu macio twabundithania haha just talk to him turekerie hau muthi. God bless you so much, tunawapenda, asanteni sana, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. Wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa. Undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. Ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikon wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre
na ndirakwenderia ciringi mirioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wigitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi mirioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai irio ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana.